mbere ni wega guthikagiriria andu ground ini na rimwe ugathie tiga kwenda kurigicirira ndu makwiraga acio makwiraga rimwe eheria the cordon remove the cordon that is a kusalaudaga withire oni uiguire ari we uigura ndu marauga get the feeling of the people on the ground uiguire matumapi tondu cia nginyanirio nimwe ni tuika distorted nego siasa ni kindu kimwe complicated muno kama u na ndukana na uigua ari aria makiari na gukunja metuaga political analyst ne how kama uagire kirio na tondu rauga uguo kone aramenya uguo ngire kirio nigu itiwa ngiakire gitini nigetha githurwo na meshire macio enamo siasa ru kwendaga mundu anathie riko nigu ngira uri riko no amenyaga ndogo ira umire hana taka nya gitunguru kana ya filifili kuguo ri ha ni hage na evidence ati rimwe on haria weshiragia ne hakuno hakoti haku na kuguo ni wega hingo ciothe ni hendaga gucerwo maita maingi ono ikona girlfriend umeige mieri nana ta kumiona ditiga gutweka muhiki kuwa ni wiki na dawa ikara king'etagio akara goto na kamwe assurance ndio waku niguo ndithiete ikara gacoka ndio waku athari sio akora matimune mahandirwo nja thengio ni urashira wega nginya ugakenia mungai wa